tauni-inĩ ya Moro itũra-inĩ rĩa Karuri turakora o rĩrĩa mĩhang'o ya ũturi wa indo ngũrani ĩnyitithĩtio thĩng'a, amwe magĩtura njiko cia makara, angĩ tarimbo, gũkũ angĩ magĩcina cuma cia gũtura hũma na macembe. Nĩ wĩra wa Jua Kali ũrĩa harĩ aingĩ ũrĩ mĩnoga mĩingĩ, ĩndĩ mbeũ njĩthĩ aya maugĩte matigweterera rĩngĩ kwandĩkwo mawĩra o rĩrĩ thĩna wa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ wĩhĩrĩirie. Kĩrĩa gĩatũmire nyende wĩra ũyũ nĩ kuona nĩ wĩra ingĩyandĩka, to wĩra atĩ gũthiĩ kwethana kũu mĩako. Nĩ ndendete wĩra wa mĩako mũno, no rĩrĩa ndarĩkire kũmenya wĩra ũcio ndũngĩyandĩka na ndũngĩikara handũ settle, ngiuga njũke Jua Kali ndĩhe kothi ĩrĩa ndĩrĩrutaga o mũthenya, hatari mundu uranjira iko. Nilifanya juu roho yangu iliipenda na mzee wangu alikuwa anaifanya akanifundisha. Sasa ndio na mimi nikaamua kuifanya. Mbeũ njĩthĩ aya matarĩirie wĩra wa Jua Kali nĩ wa mĩnoga mĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga gĩcunjĩ kĩa mbeũ njĩthĩ metigĩre, no harĩo wĩra ũyũ no ta wĩra ta ũrĩa ũngĩ, kuona nĩho monaga ũboco wao wa oro mũthenya. Kwa nĩ ũndeithĩtie mabataro makwa, to nĩguo ndĩhaga naguo nyũmba, kwĩhumba noguo, bado ona andũ arĩa indo ciothe ndutaga hau wĩra-inĩ ũyũ, koguo nĩ wĩra mwega, ti wĩra ũngĩtũma ũrarĩre. Yani ona ndiye ndararĩa kuma njuke Jua Kali. Wĩra Jua Kali imwana icio urona nini nitie kuhuthiriria wĩra, gutire ka wĩra na wĩra wothe nĩ wĩra. O handu uronera ciringi ĩmwe, ciringi igĩrĩ cigooka igana rĩ, nĩ mbia. Wĩra ũyũ ti mũru, tondũ ona nĩ ũthomithĩirie ciana, noguo ndĩaga, noguo ndĩhaga ina nyũmba naguo, koguo ndikuona ta wĩra mũru. Vijana wengi wapendi hii kazi, wanasema ni ya kuchafuka, halafu huwezi pendwa na warembo. Asa mimi nawaambia hii ni kazi tu kama ingine. Juu hata ukipata kijana umwambie akuje umfundishe, atakuambia hiyo mimi siwezi fanya. Hiyo ni ya kuchafuka, unashinda ukijipaka mamoshi, ati hawezi fanya hiyo. Nataka tu kazi ya kupumzika, na sasa hiyo hana kazi, anashinda tu akitembea huku. No ona thengia ya metungumania maingĩ marĩa mbeũ njĩthĩ aya makoragwo namo, matarĩirie thirikari nĩ yamatirikire, kuona gũtirĩ ũteithio ona ũmwe mamũkagĩra, makĩũria atongoria kũmakua tha na kũmarũmbũiya. Mwera ũyũ nĩ thina nĩ twatiganĩirio biũ, tondũ agĩkorwo nĩ ta kũndũ kũngĩ nĩ nyona andũ nĩ maheagwo kĩwanja makarutĩra wĩra. Rĩu ithuĩ gũkũ charity bana nĩ tũteng'eririo nĩ kanjũ, na nyũmba nĩcio ici nĩ ciagĩire goro. Leo tugakorwo gũkũ no kũng'eng'ana tu hanini, bora tuone kĩrĩa mũndũ akuona. Morĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makiuga gũtirĩ wĩra metĩkĩre kwĩyethera mĩeke ya mawĩra, gũtekũmakania kana mũndũ nĩ mũthomu, kuona wa mũthingi nĩ mũndũ one mũcara na ahote gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Mbeũ njĩthĩ ingĩmahoya meunge na wĩra wa moko, kothi nĩcio cia bata. Ingĩmatara o mũndũ ũtarĩ kothi kabe rute kothi, to kothi no ĩngĩgũteithia no ukinyukie ikinya rĩu rĩngĩ. Hata kama umesoma, unajua si wote tuwezi toshea kwa ofisi. Sasa inabidi wengine wakuje huku, wenye watabatika kuenda kwa ofisi waende. Lazima tujishughulishe na kujenga nchi. Wĩra wa Jua Kali nĩ fiu. Nĩ ũkĩra ingi matara ri, nĩ maingĩre mawĩra ma Jua Kali. Ũtaithio no nĩ tũrathiĩ mĩaka 50. Haitu tuatika mawĩra mamwe nĩ gũthira mathirĩte. Toro matirenda gwĩtũma. Wĩra ũyũ wetirwo Jua Kali kumana na ũritũ waguo oro ũndũ ũmwe na mĩnoga ĩrĩa ĩkoragwo ho. No harĩ mbeũ njĩthĩ aya oro ũndũ ũmwe na arĩa marutaga wĩra haha Karuri maugĩte wĩra nĩ wĩra na hatirĩ mbeca ngarange. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karuri, Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.